Kanitha wa Glory Outreach Assembly uria utongoragio ni Mubicobu David munyiri ni ukoretwo uri muhari wa mbere gukinyiria muingi wa Turkana mitaratara ya uthio wa na mbere aria monaga ta matiganeirio ni thirikari. Kanitha itemi inene muno inyitaga thiini wa gukuria matura. Gicagi giki gitiari na thukuru ciana itiathomaga umuthi ni irathoma. Tukiambiriria cukuru rungu rwa muti tukimakira cukuru. Twamakira cukuru ni ahotu. Akiaria riria araheanaga irio gicagi-ini kia Nebo Plus County ya Turkana, Mubicobu uyu ni aroririe kanitha ukorwo ukinyitanira na thirikari kuheana motungata maria marabatarania. Guko twakora andu ahotu materega kuria, turamahe irio, tukamahe mai, tukamahe githomo, na wira ucio wothe rutingihota ta kanitha turi ithuika. Twagirwo ni kupartner kana kurutithania hamwe na andu aria angi. Na tungirutithania wira no uhuthe muno. Kanitha uyu ukoretwo uri uteithio munene kuri Aikari a Turkana kuria imakeire irathi kwenja mai na kumahe irio. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.